Thank you. Ndakugeithia murori wakwa choke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwako wakwa atĩ ũkoretwo wĩna kiumia kĩega na kũrĩ guothe ũkoretwo ũgĩthi maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Twatigania mũthenya wa Sunday na tũkĩhoya Ngai angĩgatũhe mweke wa kũgomana mũthenya wa Sunday ngino tũkamũcokeria ngatho na rĩu nĩguo eka. Nĩ twakena mũno twamũcokeria ngatho tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa kũgomana thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga gũkũ kwa Kameme TV. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tabarĩra ya kwĩbanga gũkinyagĩria mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Tukiragera no tabarĩra kwĩhaga mweke wa kwĩyaria kwĩiturura na tũkahota gũtũkĩria maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩgetha gũtigĩra ũtũro waku nĩ wathi na mbere kũhũtha. Nĩ njĩtagwo Ngugo wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya marigũ, kwĩna angĩ mananagia mama wa mũrĩo, kwĩna andũ angĩ manjĩtaga marĩtwa mangĩ. Macio mothe no maitũ no ngatambũrũkia moko makwa nĩgetha ngwamũkĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩgetha wĩturanĩre hamwe na ithuĩ maũndũ maku mathi na mbere makĩgacĩra. Ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega gũkorwo ũkĩhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ mbere twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga, mahũrĩre thimũ, mahũrĩre nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana mutumia kana mũratanya kũingĩra nake thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ ngwĩraga nĩ kĩhoto na nĩ wega mũkorwo mũkĩrĩra tabarĩra mwĩ nake nĩgetha mũgathikĩrĩria mũkahota kũnorana tũkanorana nĩgetha maica mathi na mbere gũkorwo makĩhũtha nĩgetha gũtigĩra atĩ ũtũro waku nĩ wathi na mbere gũkorwo wĩ mwega na ũgathoma kuma na andũ arĩa angĩ mekuo na ũgathoma na kuma na arĩa tũkũrehagĩra mũthenya ũmũthĩ nĩgetha gũtigĩra ũtũro waku nĩ wagacĩra. Na mũico nĩ tũkũririkanagia twakomethia atĩ nĩ wega gũthi na mbere gũkorwo kĩanĩria hamwe na ithuĩ. Ũngĩthi thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, Facebook witũ ĩtagwo Kameme TV Kenya, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũngĩthi wa fan page ĩtagwo Ngugo wa Karanja MC Official, nĩ ũgũtwarĩria kũu kũngĩ nĩ Kameme TV Kenya, Twitter, Instagram na YouTube. Wothe nĩ Kameme TV Kenya, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ tũrarĩ break no ndĩrakorwo tũracokeria nĩgetha ũtũro nĩ ũritũhĩte no tũrogĩthi na mbere kĩritũha kwĩna andũ aingĩ mũno tũrakorwo tũkĩbanga nĩgetha makorwo makĩbangwo rĩngĩ na njĩra ya kũmakiria kanyamũ kanini nĩgetha ũtũro thi na mbere gũkorwo ũkĩhũtha. Nakĩo tũrakwĩra wĩ hau na nĩ ũrabatara ciringi mũhuko no mũthĩ tabarĩra ya kwĩbanga kwĩna andũ maigana na tũgũkorwo tũgĩikia mbere chamũ nĩgetha hwainĩ wao ũkorwo wĩ mwega na njĩra ya kũmakiria kanyamũ kanini nĩgetha matĩkĩre gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtũro. Nĩgetha tũgĩikie kĩndũ kĩnini ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu kwa thimũ yaku, woya thimũ yaku gathi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũgathi gwa Paybill, wathi gwa Paybill ũkandĩka 825454 account rĩmwe ũgekĩra Kameme ũgekĩra ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo ũgekĩra okay. O rĩngĩ wĩ hau wĩna thĩna na nĩ ũrabatara mbeca, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩra ciringi 99 warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay. Tondũ twakainda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ kwa ciringi 100 no ngĩrĩmwe ciringi 100 na mbeca icio ciothe tũnengeretwo nĩgetha tũgĩikie mbere hwainĩ waku ũkorwo wĩ mũthaka na maũndũ maku mothe no megũthi na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Thiri ya gũikara ũkĩrĩaga no gũikara ũkĩgeragia ũgĩikagia na maũndũ maku mothe nĩ megũthi na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Angĩkorwo no tamũkĩre ĩmwe kũhetũkĩra Facebook, ĩtĩkĩra gũ-share the video, click the share button, share and share tukinyira andũ aingĩ mũno tũrakũngĩoteteka. Na angĩkorwo no tũrera kũhetũkĩra YouTube, just like nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Niĩ ndiũhĩgĩrĩire na maũndũ ma gũgũtara no Ngai nĩ atũheaga oro mũthenya wa Sunday ageni nĩ megũka nĩgetha moke matũtare na twĩna maitũ wĩ ha kana mũhiki wĩ ha umĩte kũrĩa Embu. Wĩ mwega wa namu? Wĩ mwega mũno. Embu kwĩrwo ata kwĩna mbura? Embu nĩ kwega kwĩna mbura. Tuya bandu irio imwe nĩ meru icio ciĩngĩ nĩko tweterete imere imwe ko tũracokereria. So Embu tuko salama na kũu Ngai nĩ atwĩkĩte wega na amũkĩra ngedi cia andũ engĩ kuma Embu ũmũthĩ natinda kũndũ gwĩtagwa Embu ya Ngurumo wodi ĩtagwa Ndawa na mbĩrue nakinya gũkũ ngũkendie nĩ mweshimwe wĩtagwa Honorable Rũkũ. Tondũ twatinda nake na mbĩra Salimia MC Karanja ndageithĩka na soka tũrarĩ na mweshimiwa wengĩ nake wĩtagwa nake Honorable Susan kuma Kagari South nake tũgĩtigana nake ambĩra ukienda tondũ nĩ ngorwa mĩtambo rĩ nyamũkũrĩra tondũ amũkĩra ngedi cia andũ othe ya Embu nĩ engĩ by the way nĩ tũkũthiwa na mbere twagĩa opportunity na nĩ mbĩcĩ Ngai nĩ agũtwĩka wega no MC mbere ya tutonya wanae kaundu ni na one observation. Observation yemwe ni ati riria twi program riteno ya kwibanga kana riria twititwe na kuria nja twi ma counselors andu ni marenda gukorwa makienda gukorwa twina program ya ndeto cia murio ni negwa newitagwa rimwe tata wa murio na ni very important gukorwa twina topic icio but ni tukwenda twereanwe na ni tukwenda andu manyite that as much as ni murenda tumu excite with what you want to hear kwina maundu mengi muno mabata mengi besides
murio ni wega andu merewe tondu nwako turegwa news andu ni meyuraga na no wale tuthomithitie murio tu no wale tuthomithitie style no mundu akeyuraga na anamenyete murio ni kuga atia so it is important riria twathie na kuria mugatwitikagiria rimwe tukamba gutigana na murio banini twambe tumenye ni mwikara atia kibikori mwina thayo ngondu wana murio Mankush augaga atiriri murio ni gwicokeria ngatho ni wira uria urute urutite koguo ni wega rimwe mugatwere agwa tu na mugatu accept rimwe mwegwe twathie mwena wotheru the MC Karanja ni mwendu tuthie mwena ucio muno rimwe mwegwe twathie wira wa investment rimwe twathie mwena wa kwereanwa tondu nigetha murio mate na ndungi matengi guteka pesa muvuko kabesa nako kayurugari wako so it is important andu metikire tu na ikuthoma uboro wa murio empty yourself also itikira kwararia wegwe tako kiviko kiraturitovira speak out utikitiga go post social media tondu rimwe social media we don't even take it seriously no riu itikira tondu namba cietu ni gutubesa na gabae ndungitura cancer oyo ungivurira ugeturura ndwe ungiturura ngoro. That was only an observation and thank you so much. Karibu sana. Thank you Mankush. Jina kubwa hiyo. Karibu sana. Ndio na bara. No kuhorera kuria kwa bari itu. Ona ni ndi na gikombe gya kuhorera kia mwaka uyu. Andu anyu matikorora thina. Kuito kaige tutukagia matha ari wa charity wa Mothers Union. Riu ni tukaigua kuhorera na kuhorera kuu no kuongire naku. Na ni ndakirwo ngugeithie muno. Ni nyuma kanitha ndeka service igiri na coka ndoima kanitha rathi mucemanio twitaga 6570 na ni manjira ngugeithie muno tuma kwa muthuri witagwo wa Mukami. Okay, riu ni kuo ndacomoka ndakiiga mutumia wakwa ndamurona ndikuingira nyumba reke njikuruke ngaigue murio. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Na nitukwenda kunyitogani thiini wa tabarite ya muthenya muthu na tugacokia ngatho cia mwanya muno Mankush na wana mmego kunigetha matwiki ukoro magitutara na wewe hau rathi na mbe na gutwirorera wina mweke wa guthi na mbe ukoro gitwaria kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook aikona tora kwetukira Facebook share the video tia kunuha mundu ucio ungi share ni tote uko twikinyira andu ngimuno tora kungituteka nikikwena andu age very special tukwenda gutuga na njira ya mwanya no ukoro uratwirorera hau uguo kimu kondo ri sawa maundu maku ti mega na ni ugobatara ku boost o wothe marathi makiuga mutura ni urituhite no korwo kwina mundu reiga tungi mu boost hanini tu na ciringi 100 no tumwikie mbere no tutingota kwa mbeca ci mundu ro wothe urabatara gwikora undu muhuthu tu woe thimu yaku thiku M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthigu wa paybill wandike 825454 account ri mwikire Kameme warikio kira Kameme kira ciringi 99 warikio ugo wikire okay o ringi mbeca tutingihe mundu ro wothe ukondu aria mbeca ici ni witikitie ciekuo na wina thimu yaku we thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthigu wa paybill wandike 57 wandike 825454 warikio wikira 825454 ringi 825454 wikire Kameme account warikio wikira Kameme wikire okay thakaida gatari kunene kwena mundu gwe mbeca na mundu mothe nimegukora makigacira tugacokia ngatho cia mwanya mutundu wa gutikira gutuonera mweke wa guka guku muthu no tuyurie twambiri kwiyuria ati ena ndaigua ati kiko ni matohoro wigie murio ni kune maundu maingi muno makoragwo hihi magicungira kihiko no kire gitumaga ringi kira tumona one andu ringi ona makirwa thiini wa ihiko ni tondu ni mekwenda kihiko iki ni kiboekire ni kirituhire kina thina na ni gikwenda kurikindwo ni getha giukire kigena mwaki tariki twambe tuyuria atiriri niki gitumaga andu maingiraga thiini wa kihiko mendanite mararaga rugirine mararaga magichati utuko na muthenya gukinya hindi ati andu acio riu ni mambia kugukanira na kwambia kunyitana Mankush. Karanja goda gukwira as we grow priority changes. That's number one. And number two, no nyende athuri mamenye kindu kimwe. Muthuri niwe mutwe wa mucii. No akoragwe mutwe only for 25 years. Kihiko-ini. Arikia hau mucii woyagwo ni vice. Tondu wigukinyia ciana mwana wa miaka 24 ri ona ikono mwagikarire mwaka mutari na mwana ri koguo haha ni ngwenda kwira andu treat vice waku wega kianjiriria-ini gia kihiko nigetha riria koya presidency agagutua vice no nyita muthuri athanaga miaka 25 muthuri athanaga miaka 25 yambagiriria mahikania
akahira mukaihu magaciara akahangira ciana akarera kehiko kina miaka 25 ri ni hinya muno kore andu acio ni maraciara na ciana mwana uria waciarirwe wa mbere ri ena miaka 24 koguo ri ni mugima wa gwitwira matua na koguo riria warikia miaka ino 25 ri Ngai angiguteithia ukorwo wahikanitie wina miaka 25 ri ni 50 ni 50 watigia igana ya kuritaya na thirikari thirikari marita na 51 na 55 ni ongereirwo ni 60 no anyita riu haha ri mwana uria ni arahota gutengera akegurira kindu agethukumira kanyamu mena nyina haha miaka yo na muthuri ni agiekaga miaka ine yo tondu miaka ine yo ri no muthuri araseto family ni arariha thukuru ni aramaheirio na ni araseto family tondu agaseto family aritaya ni miaka yakoragwo imiritu na tiga no Ngai ateithirie andu ti andu aingi mahotanaga nayo riu ha kihiko kiroka kuingirira firiji gathira ni haha riu urona ati mutumia ni gang up na ciana ni thutha miaka 25 ni gang up na ciana koguo akorwo wina ciana ithatu na mutumia waku nawe umenye wi wa nyukwa wi ika tondu mutumia mutigathakage na atumia aya mutumia wakuire mwana mieri 9 we waciarire muthenya wa mbere no wambire guikara na mwana ucio mieri 9 uria meranaga ri ndiui ndui acoka aciara mwana arikie guciara mwana dan iria riria muranyuaga mutanagia mwana ni kugura muraguraga na mwana wanjiriria kuonga nyina ndari hindi akerwo ni ithe ni nyina akirira ndikwamba gukuongithia thoguo atarihite iria ndikanona amweaga iria riu ongaga iria riu acenjagio nguo ni nyina athambagio ni nyina arugagirwo ni nyina ndungihota kweheraniria mwana na nyina na ni ngwenda arume mamenye uguo ndungihota na nini kweheraniria mwana na nyina na njiri arume na maratwirorera ithu arume ni kugura tuguraga gitio hari ciana kugura gwa kugura nigetha tutuike aguteo ni ciana Biblia ni kiugite inyue ciana thikagirai aciari anyu ni ugite uguo no ni ngwenda gukwira undu umwe ungi misbehave miaka 25 ririo karitaya mutumia we presidency agatua ciana ciake vice ni ukoni rukungu ni ukaruona na niguo riu hau no hathiete tondu ake mutumia gwatha na miaka 25 athana mwaka 25 riu ciana cioerere athana riu akora na 50 ndagiuka 75 kana 70 riu 70 iniri riu 70 iniri ciana ri itikire na 50 no kuria ritwarwo riu mutumia oyagwo ni tondu ciana ni iraririkana riria wari president wa muci ucio ri uria wa behavire na maita maingi muno mutumia oya wathani gathe ni guthinikanaga no gathinikanaga niki ni uru ni ka mistreatire vice president wa muci ucio no athuri aria mamenyete na makamenya thiri maigire atumia ao wega na ciana ciao wega nigetha magure gitio riria agatuika vice president ndaka overthrow ni ciana kwina ciana nyingi muno citangeheraniria nyina na ithe karanja niki ni undu uria monire contribution ya ithe at those 25 years na andu matie gutinda magicaririria karanja witu tie gutinda ugicaririria ni undu wa kuma mutumia gitio miaka-ini ria 25 ya mbere ni ukaumwo gitio ukuru-ini waku wothe you are ahead of the family for only 25 years wanamunira igwo horo ucio undu take tuigue kubona kuri we well ni mbuga atiriri number 1 andu agima mathondekagwa ni matua adults are made of choices na guti mundu utangi make ni choice koguo kwi atumia number 1
mamistreetaga athuri ao tondu athuri ao ni mama mistreetire kana mutumia uyu ti kwa ikibikori. Women can be in marriage but they are not in marriage. No atwikane na muthuri no ni kipisa we karaba ubetanague nawe betanague artiga betanague nawe. Number 3 ni twikaraga na arume tondu atumia tutiendu muno kugia ciana cia thuri ngurani. Very few women mendete mwana wa mbere ni wanyaga mwana wa kairi. No. Women wanamukavitania na muthuri we na kana gaka wabota kuona agicaria muntu murume ucio amubarukie box niguo amube kana gaka nigetha muciari wa ciana ciake akora muthuri uyu. So aria mabotaga tiendu here they are up there. But one na negwe mankushi no auga we taruni at my age did I expect mami ambere anything about my father? Niki ti ati tondu baba no wanthomithirie ti kwani braibaga. And I want to talk to children here. Tondu it is very sad situation iteno regwe mankushi akiuga kwe muthuri we bando twirorerete he has no freedom in his home. TV ndangiarie tondu ciana nicio iragurire nyina koguo wanake gikumia kiaraurua goku ni gwaku. Arume they need to understand that miaka yo wabewa opportunity ya miaka 25 they are bribe ciana niguo igakwenda ni agwikinyira ta mundu murume nigetha in case no sa presidency ninga ku overthrow na woga akorwa na kindu giaku gia kuria tondu arume ni marakinya miaka 50 na mundu ndai kindu eigirite riu agakorwa no thiaga gwicokeria ngatho no akwira mama nuombe kana nuombe 50. So miaka yo as much as no rageria ko bribe ciana niguo igagwitikira. Try also to build yourself nigetha in case thirikari ni kagaruruka ugakorwo wina kavinya gago sustain tondu miaka yo regua mutumia gocerera ugakorwo taike abu muthuri no gukua na ibenya. So if you are not strong enough wina ngari uge maguta magwikirira ukorwe wina tubeso ngitonyo uguo mukawa ukanyua gasai gaku you will have a lot of problems. But I want to talk to women tone negwa mankushi no address ya rume. But I want to talk to women. Muntu murumi oyo akuva ciana muntu murumi oyo akuva opportunity ugie nyomba gwa kuthukumira nyomba utakomboraga na ona korwo kumukomborete no kwanikio ribaga. Why would you mistreat your man tondu ciana ni ciagia mayu onge replace muthuri waku na ciana? Why would you do that? No tu anakura ni turerwa muthuri ni take power miaka 25 wanawe be also fair ririkana gakawega muthuri uyu aneka ndongienda kumbira athuri aya ni so careless they have nothing good to remember. Wana gukuva ciana vai jameni wana gugwitikiria thukumage tondu kwi athuri mavikagia atumia na makamera ikara mucie guthukumagire koguo kabinya kawuregwe winako tigani muthuri waku akuvere opportunity ya gwiaka ndonge na kwa 50. So it is important wana akura ni turacenjia matua tondu adults have choices. Nawe ndugacenjie matua ugikinyiriria yani nwise kwe andu maturaga na kwe athuri matura maugaga nwangagia kanya ga gukinyiriria mundu uyu koguo in case mutumia nwarware you realize muthuri ni take advantage of that akina kuraru akauma goguo mutumia mwirorerete wonage nwa methori mareka atia tonake mutumia woguo regwo kwe athuri ma misbehave the past 25 years. We also have women who misbehave. Kwe atumia matakindagiria kibikore makiraga tu no contribution besa ciake ndunki menyorie kaga wana nyombega uga kuvingwa kabe vingwe mwana kenga twanginya ni magana mama ndangiriba. So even the man will have an opportunity of paying back. Kori warume matanganga kana ciana wathaka ukagurirwo waba weciria ni wekaranthi. Good. Neke tutoria tiriri kiko kiria kiega ri you know gutire perfect marriage that is kiko iki kiega gifati coordination ya kifati ukure hana atia. I like the argument that twina yo ha tiriri
ndethikirio Mankush mukiuga atiriri kiria mundu ahandaga no kio akagetha. So if you mistreat your wife hede nake agakorwo ena hinya muingi muno gugukira nawe ni ukona rukungu. So and vice versa. No nike twamba twikiriro hanini tu tugicokere gwenda Mankush tutaria atiriri hi kurigana nawe na meciria makuri kiko gifati gukorwo gikirano na njire hana tagatagati ka mutumia gatagati ka muthuri gatagati ga ciana. Twamba twikiriro hanini tu tugicokere tuguthi na mbere thini wa tabara ya kwibanga no turathi na mboko twikurikire twina mbeca tukunengera thutha wa kahinda gatari kunene we hau na we na thina wa kimuhuko twina mbeca tukunengera hwaini wa umuthi urabatara gwikora undu muhuthu tu we thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 8254 account rimwe kire kameme wikire ciringi 99 wikire okay we hau we na thina wa kimuhuko na nabatara mbeca thutha wa kahinda gatari kunene ni gukorwo kunengera ciringi 100 waya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 8254 account rimwe kire kameme warikio kire kameme kire ciringi 99 gukunengera mbeca fari nigetha ukorwo wi nacio maundu maku mathina bokoro makihutha tondu turaiga ndumu na roto maundu maku mathina boko makihutha twetekire twambe tukiri hanini tu nitugucokereria tuthina mbere na kwibanga. Urerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka, ume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarithia nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kwĩtũra nĩ ũratwĩrorera nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ nĩ gwa Kameme TV twĩna Mankush na twĩna Wanamu tũrathiĩ na mbere tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ kĩhiko na nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna Njari Bemba nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera mũno Mũnyĩrĩ wa waya mĩtambo-inĩ mũno Udutagwa Bonoan raiga ni watu thikire kuma mwena wa Mubi thank you githuo wako ine kura mwena wa Kamacharia thank you mudutagwo guku ni group animwe etagwo Erima wa Guthera na gitao mechanic we kuria mwena wa Murang'a account tugacokia ngatho cia mwanya muno na ari othe maratwandikira John Waya ukaiga mitambo-ini muno tugacokia na mutumia wake etagwo na mutumia wake mekura mwena wa Balisho etagwo Joki wa Jerusalemi akiwa Baha ni urenda kuhe ndumiri yaku Mudutagwo George wa Furniture kura mwena wa Murang'a County thank you na Msowa Jamku Paint na rio the maratwirorera Evans Masharia na Dorokasi waku kuria mwena
wa Matathia na ukaiga twerore na mutumia wakwa Dorcas Pastor Paul Duarte na mutumia wake Mary. Thank you. Na mundu ungi witagwo mundu tagwo Juma ni murata witu muno akaiga nendithiria nendithiria mundu witagwo Michael Dungu wa St Rwanga na Rumoru Catholic Academy uri ureka kigerio gya class 8 ni Joyce ni ireka class 8 thutha wa kahinda geguka ni rucio na ariothe maratwirira Emma wa Triple H. Thank you. Na ariothe maratwira tugacokia ngatho cia mwanya muno no nguthi namba ko ngithoma SMS yaku na no turathi namba ko tukunengera mbeca fari nigetha gutigira maundu maku mothe ni magacira ungira thini wa screen yaku ni turika tugikwandikagira hau uguo nigetha ukorwo kimenya ni tukunengera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene we gutikira kwa thimu yaku thiko M-Pesa wathi kwa M-Pesa thi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 825454 account rimwe ikire kameme wikire ciringi 99 kwena mundu gwa ciringi 100 thutha wa kahinda gatari kunene ikaro kigeragia na ngora aikoro utikitie mbeca cieho utigane nacio we witikitie cieho thimu yaku nigetha njuke ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene na maundu mothe ni meguthi na mbere kurama kigacira thi na mbere ukorwo wikirika the share button ni wirathi na mbere ukorwo gutirorera tugithi na mbere tukimenya tukurumura wendo kihiko-ini atia na njira njega tugire tugucoka kuri man kushu nigetha utwire atiriri kihiko kuringana ura setting yake uri understanding between muthuri na mutumia na ciana coordination nigetha kihiko kina thayo ri ibatie guikara atia wambirikana ingira hau ni mwageithio muno ni wapa mutumia ucio wapa wa banana ni twageithika muno na muthuri ungi murata wakwa muhe cimu muno hari nie witagwo Ndiritu ndigukura kuria rutaga wira na ni aratwirorera haha na Njeri Bemba kuria Nyeri othe ni mamugeithia na ni ndakena. Thank you. Tareke ngucokerere na ni ngwenda gukwira undu umwe Karanja ni thina uria nyonete miaka iria ngoretwo ngika counseling makiria ma 20 riu itatu ni urimu kihiko-ini no urimu kihiko-ini kiria kingiuruta ti mami wa aria mahikanitie kana baba wa aria mahikanitie ona ti pastor ni thina uria muragerera thina ni mwarimu na ni uthomithagia andu uri gutu je kuigua gutire kindu kiuru ta kuroraga mutumia waku kana muthuri waku with negative thoughts wetire mutumia waku mumaraya mwandiki umwe muge muno wa mabuku witagwo Mike Murdock akiuga what you continually hear you eventually believe. Wethire muthuri gwo ndari hakiri taru thiini wa bururi witu wa Kenya ri muhare hothe mugikuyu riri gutire mundu toy kuina nyondo ici ni ithambio na ihakwa maguta kana ni muhonoku kana ti muhonoku ti kwenda ni radio wahingura nyondo ithambio na ihakwa maguta ithambio na ihakwa maguta ndio kanona gutire riu nginya pastor takuotaga rwimbo ruu hare iguru ti kwenda na ti tondu ni arwendete it is what you have continually hear you eventually believe kugo ciugo cia aria mahikanitie ri ni ira contribute muno gwaka kihiko kina ndabu na kina ugi nigetha kihiko kiao gitikahane nugu irio ngimiigira irigo hana ciringi milioni ingiharuka muti iguru yo irigo itige milioni ndiramenya ngira milioni ino ingitura iriaga na ciana cieyo o marigo meri o muthenya mitarira ni miaka igana andu aingĩ rĩu nĩguo mahana nĩ ũndũ wa kũrumana na kũnyararana kĩhiko-inĩ na kuona negativities, always negativities cia mũndũ na haha wanjĩra atĩrĩrĩ there is no perfect marriage yeah? Niĩ ndahikirie mũtumia wakwa nĩgetha ũhinyaru-inĩ wake rĩ ngakoragwo na hinya na nĩ ũhinyaru-inĩ wakwa rĩ agakoragwo na hinya tondũ nĩ arĩ ũhinyaru wake nĩ ndĩ ũhinyaru wakwa ndikana wanyita no ndiagire ni kuoya hinyaru wakwa ndimubandike ati ni wake kinyoka igura kanua gaku ugeta mutumia waku mumaraya no yeguo ni kuga ate ngugi
na andu aya urona haha ngugi aya mahana computer utangĩnderate nĩ gũstore storaga nĩ gũstore ũrĩa wamwĩtire mwaka wa mbere mwahikania akerĩhĩria ũyũ wa mĩaka 70 ndikano anyita na ithuĩ arũme-rĩ tũtirĩ twamenya kũ-erase mahĩtia marĩa tweka nĩ kwĩ justifyaga ya Ngugi mũtumia waku angĩgũithia gĩkombe gĩkĩ gwaku nyũmba kĩgwa ũguo irumi cigana pick-up ng'ima no we ũngĩgũithia gĩkombe kĩu ũragia mũraiga ikombe ta ciana nĩkĩ mũraiga ikombe ta ciana nĩkĩ koguo rĩ mũtumia waku rĩrĩa agũithirie rĩ we ndarĩ hakiri nĩ gũgũthĩnia aragũthĩnia ndũkĩoya na iria ingĩ cindira ũrage nona maũndũ mokire oya thiĩ ndirona nyũnda nyundo ũhũre ciothe ikue no we ũngĩgũithia the same cup handũ ha ku accept liability ũmeigagĩrĩra acio mũigaga ikombe atĩa na nĩ mwana wa gũithia o ũrĩa aragũithirie kaũndũ kau ka narrative kau rĩrĩa gakehera thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ accept mahĩtia make na akorwo ready kũmahera ũcio nĩguo ĩyo nĩ oroiko ya kĩhiko nĩ ũmũthĩ ingĩinũka ngũgĩkore nyina yarwo mũrakaru nyambaga kũmwĩra sorry na tũtinatindania sorry nĩkĩ niĩ ndirĩ ũndũ njĩkĩte kinyoka igwa kwĩrĩte baba ndũrĩ ũndũ njĩkĩte nĩ ng'ania na ng'ania mahĩtĩria ndaigua ndangĩ nonga me haha harĩa makũhĩtĩirie nĩho ngĩrakarire na wakinya ngĩti-inĩ ũtiga marakara wakĩndehera marakara ũhĩtĩirio na kũu wandehera make arũme nĩ marĩ frustration nyingĩ mũno nĩ abutirwo wĩra ndarenda kwĩramũka nĩ atinirio nĩ oire karũni nigetha eke ta arũme arĩa angĩ na ndarera mũtumia koguo mũtumia ndarĩ hĩndĩ akona mbeca enough tondũ nĩ itinagio karũni aterirwo ya mũndũrũme ũcio nĩ anyitwo nĩ thigari mũndũrũme ũcio nĩ anyitwo nĩ kanjũ nĩ acoka akinya mũciĩ akora mũtumia ũyũ nĩwe judge nĩwe prosecutor na nĩwe accuser ta njĩra kĩhiko kĩu gĩgũthiĩ kĩrorete kũ nĩ njũĩ muma nao nĩ njũĩ uma kũ nĩ njũĩ uma gwĩka atĩa you accuse me you prosecute me and you judge me ndũnahe nginya chance ya kwaria ndikanona ndũnahe chance ona hanini ya kwaria tareke ngũrie kaũndũ rĩrĩa John ameririo nĩ kĩũngũyũ rĩ aikarire thikũ 3 korwo John ahikanĩtie gwitũ gathĩga rĩ athi aka explain mũtumia wake ũrĩa araikarire nda ya kĩũngũyũ thikũ 3 rĩ nginya thimũ nĩ horu we na mwagĩkwĩra ararĩ thungu nginya thimũ nĩ horu no njĩre atĩrĩrĩ wĩ nda ya kĩũngũyũ rĩ kwĩ network aca tarĩ utaiguithia mũtumia waku mũtumia ũmũigĩire mũrũme mbu na mũthuri ũyũ okĩra rũcinĩ tene akame oya mũbuto aharũkia ũtarĩ mũcibi athiĩ rungu rwa ng'ombe agũthwo na gĩcuthĩ nĩ ng'ombe gĩting'oe amwe magĩtaga gĩting'oe arĩa angĩ magĩtaga gĩcuthĩ kwanyu ndiũ mũgĩtaga atĩa mũkia agũthwo nĩ mũkia eciria atĩrĩrĩ oe kamũkwaĩ oherera mũting'oe kĩ haha njoku igũrũ rĩrĩ arũgama oherera mũting'oe njoku igũrũ rĩ naguo mũbuto ũkĩgwa nake mũtumia rĩ akiuma nyũmba wĩkaga atĩa mũbuto wĩ nuthu na nĩ mũting'oe aroha rĩu ngũgĩ ndĩrenda kũrehe namuna atĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria hau ũguo ndangĩgũthikĩrĩria njĩra atĩrĩrĩ ũgĩkaiguithia mũtumia ũyũ nyumire nyũmba na mũbuto ũtarĩ mũcibi tondũ nĩ tene nayo ng'ombe yangũtha na gĩcuthĩ rĩu nĩ kuoherera ndĩroherera haha nĩgetha ahote gũka mũtumia augire mbu mũthuri ũrĩa ahũrirwo nĩ andũ a itũũra tondũ nĩ anyita ng'ombe kĩa hinya akĩrĩ ng'ombe aranyita na mũtumia ena ũira mũiganu poor man iko nyingĩ
cithirite ni andu kuhuico the bro out of proportion. Waramurike reke tuke tuyurie tiriri ati kiko giki ugo turi ati andu ni turaika tukihitanagia na tukihitanagia atia we kuringana nawe ri how should you treat your partner now ngugi undu mani atiriri kiviko is for partners not for children. Kiviko ni andu airi mangiriaga, they start a company called marriage na contribution iringanaga na number 1, how are you trusting the company nigetha mbote ko invest company ria twambiriria na Mankush no nginya number 1 mone future of the company niguo mbikie milioni ciakwa ciega nona. Number 2, mbeca icio na ike ni icoka for how after how long, tondo ndingikie mbeca company ire njoke mbikarage ndai na mbeca na company ina mbeca ciakwa. So that is how marriage is. Marriage is like a company. Watonya muthuri na mutumia, two partners. Partners yaya, are you ready to invest in that marriage? No ndo nario kwe atumia meterete athuri mathondeke kiviko. Wewe nunua protein, jenga, fundisha watoto, shauri yako, ukigurana wae mundu murume. Ucio ni partner kana ni mwana part of the family. Ungemwita atia we no atwirwe riu ni mwana uria kana gako kanirораgira mamu mekuja na food. That is how some people are. Kwe arumengi nao mekaraga tu agekara tu ndagwetwe mutumia akevinyaniriria mutumia nikio kariba nyomba mutumia nikio kathomithia ciana wewe wa about no amevuta orambatia ugikorokagia you are just a serving you just there. So at the end of it all nigetha kiviko kirugame ngugi, two partners must invest in it na makorwe maina ruo watu gutungithondeka company na Mankush twigwe ruo company ethirite niguo mutumia ana muthuri mabatere kwigucaga ruo riria marona like their marriage is going to the drift. But some of them they don't care. No ndo kwe mundu aike vikore no urona uya gatua kuthie ni already na plan B. Kogu anawathi I'm not losing anything. Nikuguza kwa athuri mera gatumia si utoke na jioni kutakuwa na mtu. That is a person who does value the company. Norego kwe mutumia orera munava iwe nduramenya uri arume mareka kawe arume marakira akao nyomba cia ngorova nawe no amevuta ora nyambatiria ba nani, because these are people mataina value of their marriage. Kogu nigetha kiviko gikorwe kina sama na kigie murio no anginyagia muteki kiviko like a company ukoro wirinde gukinvest your time, your resources, your patience. Tondo we are not perfect. Ni wewe taruhusi wanyitirwo muvuto wende mutumia bandu bambe okay listen no atumia ni esiria twiragwa we have the 60 cents no you know I mean ndongerigwa ni gisiko kireu irio gisiko kireu irio na gigasonwa wanoka nungira ni wewe gusaga gisiko kira kireu ndwe. Why don't you confirm rumors first? So ne uthira na korea ne werirwe taru kwe mundu murato akono na postete Facebook ate kama gari yako ni ya black anga NZT ni kwa kumeka gafan ate naona ikitingizwa hapa karibu na bar. Unaona leo so leo andu mara make van mundu akagwa kwa nile ni gari yangu. If someone took that post seriously tondo ngari iyo gutingitu even if it was a joke kwe mundu mwene ngari iyo, is it true? Mutumia ocio riria murumia akinyana ni wa embwe, what is going to happen? On the Facebook nan moi gusaga onyuaga mbae yowe koguo ngari iyo no anginyokorwe kweke biko gikuthira omundi because they have nothing to lose. When you have invested in your marriage ni we gusaga ruo ugiosa maguru kathie unless it is at the point of death. No agakorwa ndwena kendo kivikore no kuma tu and you don't care kana okeraga muthuri what you want muthuri agakwira what he wants
na una issue tondu una anything to lose. Ta ndigwa kindu kimwe ngwiciria anga kiratuma kihiko gikorwo kitani horo wigi conflict management ati andu ati twahitania nawe ri tubati kuhuthira njira iriku ni ndahitia ri bati ku approach horo cio na njira hana atia andu ari mahikanitie mabati go solve conflict ciao atia thiini wa kihiko wa mbere Karanja ri my wife to my sister okire gwakwe mugima na niĩ rĩ ndirĩ brother yake niĩ my wife tu akonjĩra ũkahaha ikara thĩ rũgama thiĩ harĩa ũkahaha niĩ ndirĩ mũriũ nona na niĩ ndanjiarĩte na niĩ rĩ ti mwarĩ wakwa na ndimũciarĩ koguo rĩ nĩkĩo harĩa kĩanjĩrĩria rĩ tũkĩbundithia andũ ethĩ rĩ mĩcemanio na mathukuru-inĩ rĩ nĩtũmeraga gũtirĩ kĩndũ important ta courtship nona na courtship rĩ ndĩgakerie mwaka ya hĩndĩ no amenya temperament cia mũndũ ũyũ ũrĩa cihana no amenya nĩ hahutagio akarakara na nĩ atĩ ekagwo akarakara tau niĩ ciana ciakwa nĩ ciũĩ niĩ charger yakwa ndĩ charger igĩrĩ ndĩ ya sitting room na ya bedroom na charger yakwa ti itũ nĩ yakwa ingĩkora njomore hau nĩ moĩ nĩ ngũrakara koguo na nĩ meranaga mũndũ ta nĩ agũre charger yake charger ya mũtheri mamenyire atĩa tondũ nĩ ndamerire mũrĩaga thimũ ĩno ta rĩu he mũndũ wanjikĩria ciringi ndikano ciringi ĩmwe no ingĩmĩira nĩkĩ nĩkũ kuma rĩrĩa ndoima gwakwa nginya haha rĩ nĩ ha ngũrogotete ciringi nĩ ha ngũrogotete ciringi koguo rĩ he kĩndũ kĩmwe kĩagire thĩinĩ wa kĩhiko kũbundithania arũme tũgĩcira no ithuĩ tũngĩbundithia kaitũ tũkĩmaima chance yao gũtũbundithia yao gũtũbundithia ndũrĩ wathiĩ mũciĩ ũgakora haro na andũ athumuthu na mũtumia magakiranĩra tondũ mũthuri ahihinyaga ndawa ya magego kuma gatagatĩ na mũtumia endaga hihinywo kuma na kĩ kaũndũ very simple twamenanĩra kĩ tuorania kĩ nĩ kwĩna possibility atĩ mũndũ maike na partner yake moranie toguo mũrororia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ndehe mũtumia wakwa harĩ niĩ ndamũrehine nĩ tondũ I felt lonely and she felt lonely also warĩ mũini wa South Africa waigire every woman needs a man mwone atia gwĩtua let me tell you no wĩtue rĩu wĩ wĩra wĩ mũtumia wĩ mũirĩtu na uge I don't need a man nĩ ũkamenya harĩa mũndũrũme okagĩra wakũra nĩ ũkamenya harĩa mũtumia okagĩra wĩ mũndũrũme wakũra hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya bata wa mũtumia rĩu no wage kũmenya bata wake rĩu no wage kũmenya bata wake no ta rĩu niĩ ndorete 64 ngwĩciria by next year mweri wa mũgwanja konde 64 rĩu nĩ hĩndĩ nyonaga mũtumia ũrĩa hana iwe githĩ hatirĩ handũ tũraĩ nawe ndĩrakũria atĩrĩrĩ Karanja ta njĩra gwaku nyũmba gwĩ ikombe cigana ingĩmenya no ũngĩũria mũtumia nĩ oĩ Karanja tirĩ mũcaragia thogithi ũkona ĩmwe na wĩna pea ithano ũkona thogithi ciothe ithano na itihanaine no korwo ũgũkomete o harĩa ũmwĩre thondekera thogithi nĩ oĩ harĩa kũmĩruta you get me nĩ oĩ harĩa kũmĩruta Karanja wĩ wa ciana igĩrĩ nĩ njũĩ tondũ nĩ tũkĩrutaga wĩra nawe ingĩkũria gaka ka mũico gaciarirwo rĩ na thaa cigana njĩra ndeti no ndirikane no thaa ndingĩririkana na nĩ gaku no coke ũthondeke atĩ ũtoĩ ũguo nawe nĩ oĩ ũcoke ũthake na mũndũ ũcio mũndũ ũcio nĩ arabatara ũikare thĩ ũmwĩrorere ũguo no kamũhe matũma mũtumia ona ndarĩ thĩna mũingĩ ekoragwo naguo endaga ũmũhe taimu no mũhe matũ wĩra waku nĩ gwĩtĩkia hau nĩguo mũtumia ũcio iguaga aiganĩire biũ na ngĩigua mũndũ ũngĩ ũraiga atĩ mũthuri wake nderagwo amwĩraga Ngai na nĩguo njikaraga thĩ na ithe wa wĩra wakwa ngamũhe ũhoro ta ndagĩka 30 atarĩ araria agĩtĩkagia tu tondũ nawe no mũhaka wĩtĩkie
no nginya bitikire ndirakwa tungiuma haha tuthie Murang'a kana tuthie Naikuru kana tuthie Mombatha twacoka mucii nyina ero arenda kunjira uria wothe twikire bara tauma wikanie itaima ho ona eu baro kwenda ndio roro ngire tutire nake na ninde mukuite na ni arathi nginya akirumaga andu oni arahi tukubarata ng'ombe nona nikio andu meguthithagia kamuruga akatwara nduthi uru ngai nona accident ihanikaga riu ri ni wira wakwa kamuthuri ni ngire njugage ni nona rero ona wina ngari yaku na ugathiaga umenyereire ni ndimenyagirira ni kwa jadi nda overtake tatiga kwitwa itawaru tatiga kwitukira kirori giki hau tia kwitukira kirori giki hau na nigetha one ni wa muigua ri cokia ngari thutha wa kirori muhengano ingeherie meciria he kirori overtake kirori ndugiathwo ni mutumia atiriri kuma tene Karanja na wi mundurume wambire gwathwo ni nyukwa ni mundurume mutumia haria nyukwa gutigeire ukioywo ni mukaguo riu one kuga ni urathwo ni mutumia ri niho disconnection yukagira na niho thina wanjagiriria na arimu no matwathagana no atumia nona ona macibu gukire atumia na nimegeregire gotukarari ona thigari ona ukinyitwo ni muthigari mutumia kora mwathikira nikina ndwathikigira muthuri guo mutumia waku reke ngwire gutire gwathwo ni communication breakdown ni ikoragwo ho ugeciria ni gwathwo reka atia urecia ni gwathwo rathwo arumene makora mentality ati ndangiathwo ni mutumia ndwini uthi atia ati ni ndingithikiria ndinginegotiate na mutumia ndingiaria nake Karanja ni kurua mari aru no ti agima na ndukanahingicithanie kurua na kugimara ungirora ha kurua na ha kugimara haraihaniririe na mita Karanja na to nie ni mucii ndirenda ri nie mutumia wakwa ri ni ngumuonia ndi mugima Karanja witu nie ndi mugima ya ona ingikora nguo ciake cia thiini areketie ovyo nyumba bedroom ni ngucioya tu ndicige haria ciagirire okorwo cina giko gwa giko okorwo itie na giko kuria gutheru tondu niri no korwo ni gugutataga nja ahuria nguo na akeingira nyumba ri imwe cieka atia ciagwa acoka atengera tondu ena ngimariko tondu aya they multitask mutumia no ngithie mwana akeragia na thimu akiruga ngima noguo niguo mombitwo mitwe yao no we akoni mayo uranyua ona thimu ingirira ni nginya urikie kunyua ndikanona riria andu aitu magathomithio na mamenye uguo ri matige guthie matuini ni ndimenyaga matuini no andu mathire matuini Karanja ati ni kaba muthuri aikare kaba muthuri aikare ku aikare wao ati ni no ni de mutungatiri ni ndiroya mathaa 8 kanitha-ini no ndinge mutumia wakwa mathaa 2 na ndirikoma kanitha-ini finally ndirikoma ku John chapter 7 verse 53 makeinuka mundu gwake Karanja agikorwo twatigana nawe haha ndiroreirwo ni andu aingi muno haha andu ane aingi agikorwo twatigana na inyue na namu o mundu ekuinuka gwake ri ngukorau mukaguo yako ndimutigire ndamuruma kumukora agwetereire tukurikia thaa cigana haha thaa thita ndainuka haicio ririri ngukoma nginya thaa cigana nginya themwe kana thaa igiri ko ndurathi handu ugemwe tondu riu imwe riu no wanjirie kuhiu ona kuigwa ni kwanjirie kuhiuha mau ni mathaa maigana twi nake hau na tutiraraniria ucio akiri ukombo utari woneka andu aingi haha ni ngombo na micii miingi ni meri ya ngombo no ithi nyumu ndiri mai-ini na nikio wonaga Karanja witu ni undu wa kuma andu acio that self expression area riera riu ria kwi express ungetia ume na mutumia waku guku uthia America haha one freedom iri koragwo ku
Karaja andu matiganaga rucine. Sore inyue mwe America murathikiriria no ni mukubea me witness ati ti andu aingi moimaga guku muthuri na mutumia makambata kuu magaturania 80% mambataga magatiganira kuu niki tondu guku ri mutumia arari ngombo nduru wa muhe time ya ku express riu kuri akwe anyitaga thimu uguo try I call 911 na muthigari wa America atonya gwaku oragia ciuria icio inya. How is madam? First question, how are children? How is the dog? How is the man of the house? Nabi na bainya. Wiba kaigana Wakana. Ucoka weke wana ucio nyumba Karaja unjire kihiko ke ndenda kwira athuri othe aria marathikiriria hana atumia mwirane core mutanakoma ni urimu uria mwana ruganira good thikaniririai. What about mutumia we thini wa kiko violent tondu kwina arume nginya mahuraga atumia na kwina andu ingi muno nginya no korwo nginya emotions cia kenda hewo chance na thikagire togo man kucio reiga nginya ni arahurwo kwina nginya mutumia to cio arahurwo kihiko-ini kana ringi ona ageragia ku approach muthuri wake ni arume aria materagwo na ndaiguaga mutumia to cio arigagwo akoimirira ku kana hena mutumia wikarite kihiko-ini ni tondu wa ciana onamu utanauga ri 1 Corinthians ri chapter 7 ri verse 20 ugaga atiriri wega no mundu aikare o ta uria uhoro wake watarie hindi ria yetirwo ungikorwo hindi ria wetirwo wari ngombo ri tiga kuria no ningi ungiona njira ya kuma kombo-ini ri ni wega umigere. Good. Tuambiririe na kuga atiriri marriage ni partners teguo tucoke tuge gutike biko kingi succeed andu acia iri matese destiny ndoa yenu inaenda wapi? Unajua hatuwezi shikana tu twanyitanire twiki atia it depends. So angikorwo ngugi twanyitanire tuciare mbuga uri ni twage ciana ithatu what business we have in the marriage is done. Tutigweru tutuike partners cia kurera ndu ciana we co-parent guti mundu rabore wengi gitio guti mundu rari recognize uria wengi that is the problem. So nario kiviko gitai na kuria muthiite every year ni mukoragwa mukibangana mwaka uyu turenda gukinya kuna mwaka uyu turenda gwikona because tarunyumite Embu Mankush ngagukua ni ngari ya murengo ya kinya makutano ekena thirandu. Does it mean I will not arrive in Nairobi? You have to arrive because you have your destiny. Because I have my destiny. Kogo ni ngurakara tondu ngari ino ni andera mathaa na ndiramenya mbukite kwibanga na kwibanga kwina mathaa but kamba ngombore taxi na ninginye my destiny. Kiria kina thina yake biko ni riri ni kwage ka disagreement kanini mwisi ba unwa baria ngari ya thirandu instead ya mwisi ira mukwosa ngari yenge mu proceed mundu arauga nimbia kiarangi okiaki embuku ni kuga unasumbuka ukifanya nini. So no ko kinauga ndikugeria ringi tondu ru nwana na twabitaniria makutano ru ni twabota kubitaniria ringi makuyu kana tuka you understand. So kiviko gitaina kuria kithiete andu mabikanetie niguo magie ciana andu mabikanetie nigetha December ndukaurue wauka wiwenga ringi niki na mwaka wingi ni weka atia ni wathira andu mabikanetie tonu urakire nyomba yethiga na ndina mundu wa kumekaria na akoragwa wira kunene. We are people who have married because of those reasons. Kwe andu mabikanetie tondu niramenyire mwiritu aenda na nyina ni chairent wa Mothers Union kogu nwa nginyagia ni muvikie tutika frustrate ndwe mucie. So when you get married na mutina kuria muthiete hamuna mahali munaenda munya muna hata sababu wana mutimenyaga ni tugiginyana tugikinya ndwe. That is why Paul was saying niragiginyana mvutie karurigi gake biko kenywe ni ndwe
andu maramenya marathukumira ploti ni marathukuma make nyomba cia mikomboro ni marathukuma mathomithie ciana matigukorwa maina time ya kuiga granges tukaririkanagia after 20 years tondu we have a destiny na destiny no everyone is contributing koguo kwena andu maumire ngari just because of a simple disagreement tondu tumenyaga kuri othiete we waroria muthuri urigagwa tukarikiriria ko nike tumiro andu ni makurwa andu ni makuvite no menye kwena atumia marari barume kwe arume mararibwa ni atumia gutandikwa mbara aria mehurite na muthuri ucio ndukamwigirire wetumikeri karanja muthuri ucio tikwatia nao kagai murie hapana ni mundu murume soba lakini mundu murume agikinya ria kurivwa ni muka ambaga kurivwa hakiri mundu murume akarogwa ni muka ke akiri nikyo embutugaga kia mundu mukagitikagwa kiarara gietikagwa kiarara niki nigetha rucio gikaugwa ni mundu murume nigo kiuma na riu na mundu muro nikyo kieragwa nikiambe kirare riu ningithie mbere namo na niregwa tako tubatie kugura kamugunda kana nwakwa gukira kana auge ugwo nigo metikagia buba wa mieri ere Mr. Namo nikyo oyo wakimbire riu niresiririe tukagura kamugunda who was the owner of the idea but mundu murume no arega kwamba kumbuy that idea not because the idea is bad but wona wetikira kwi wakiri kwi ngorani ya kwathu ugu manikucia rauga na kwi wakiri kwi arume mama mire tondu riu mutumia nika waruta decision ya ciana kuria ikuthie thukuru mutumia nika waruta decision ya kira mukuria umenye muri ya kira twauga very rare turiaga kiria mwauga koguo ngakinya ni munogu ne ira nirarugite ngima ya kithii na masongo ni manyenyi ma murenge noria ngimeo ya ngirini to nine katia but they are men makubanga sawa waruta idea I will accept it but niwe kaumania nani I must get away nigetha I mean it is showing you are the hand of the family koguo arume wana mukenda gututhikiriria na ni mu advice oni mankush ni wega gututhikagiria na mugatwigua no mankush arauga acokagia ngari bubo wa kirori no nuramenya nurabati ku overtake ninie koguo ni ekaranda gikatemwe mucomokere ya gucomoka nyinwa wawerwa kam aja akawahituka abitukire tene wana kurara mucokiunga so let men understand thikiriria mutumia waku fine but make sure ni wa contribute to that idea ongerera kaundu mutumia akwire ni mendatu yes na tugeka atiriri you understand idea eo nigetha ndukai wendwe tondu akura gwi kindu dangerous men I want to tell you if women realize gutio ndu wiragwa ugakararia we can sit on you properly. Okay, thank you. Tugicokia tukiuria atiri tonjera tobe tuthie break iri. Mankus tugucoka tuiria atiriri. Tungiota tani na partner wakwa twi thiini wa kihiko ni turathomithia ciana, ni turatha mbeca cia gwaka broti, ni tureka maundu maria mangi mothe. Tungiota atia guikara thiini wa kihiko giki tutekwiriganirwa ati ithuĩ twi muthuri na mutumia. Nigetha kihiko gitu githie na mbere gukorwo gikiruma na ndugu itu ithio na mbere gukorwo o ikinyitaga. Twagucokeria ngatho cia mwanya mũno tukwenda kwamba gikiriro hanini tu nigetha tugicokereria nona wega ngurikania ate chamu ndina mbeca ndinacio ndenda kuheana ungira thiini wa screen yaku urekora undu muhuthu tu uraya thimu yaku gathi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa gathi gwa paybill ukandika 825454 account rimwe ugekira kameme ugekira ciringi 99 no ukorwo ndiretanira mbeca wi hau wina thina ukiuga mbeca icio muheana gaticiama wewe oya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa thi gwa paybill ukandika 845454 account rimwe ikire kameme wikira ciringi 99 thutha wa kainde gatare kona nego negera ciringi 1,100 wikare nacio na maundu maku mothe mathina bokoro makigacira aikona thina bokoro gitorera kutukira kameme TV Facebook thina be na ukoro kiraiki no gishare kutukira go wakana James official share the video na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ria thina bokoro gituonia twetekire twambe tukirira nini tu no tugucokereria tuthina be na kwibanga. Orerorera Kameme
Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Gikundi gĩa Save a Life nituthiĩte na mbere gũteithia arwaru arĩa maremereirwo nĩ kũrĩha mbeca cia thibitarĩ. Tũteithĩtie makĩria ma andũ 5,000 na tũhotithĩtio nĩwe gũkorwo ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene. Tũgakũũria na gĩtĩo ndũkananoge, na paybill itũ nĩ weno. Ririkana, mũteithia wa mũthĩni ndĩngĩagwatagia ngwatio, na maanda maingĩ me magetha maingĩ. Kwiragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgerekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga guku ni gwa Kameme TV, na tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ri uthii na mbere korwo gitunengera na njira ya guthii na mbere korwo gitwirorera, na ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku no guthii na mbere korwo gitwandikira feedback yaku no tumiamukagira na njira njega. Engineer Njogu kiga gwithirie mundu tagwo Githiria Udugu brother mekura mwana Murang'a, thank you. Murito Vaisa wikura Smek Rehabilitation Center, thank you. Na sergeant yageithio muno mundu gitwo Mwathi wikura mwana wa Kihoya, Ngai akurathime na gwike wega muno. Moses Gita wikura mwana wa Muthithi, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Geithia ageni yaku cio nitagwo Geithia ageni aiku de mitambo-ini muno cietagwo Sivo Kamau wa Mamwe kure mwana escarpment, thank you. Na arĩa othe maracirira Maina Premium wikura mwana wa kuria Ngara, thank you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui. Githiki wa Nyokabi wikuria mwena wa Studio B, thank you. Githiki wa Nyokabi kuria county na Gathoni wa Ruguru niraturora muno, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Na arĩa othe maratumaithia mitambo-ini muno hena mundu ratuthikirite gwo Pauline Michael, thank you. Grace Ng'ang'a kwetukira Kameme TV page na arĩa othe rathi namba kumagitwarekia tugacokia ngatho cia mwanya muno. Tugathi na mbere kwina mundu ngwiririe ngwe ciringi 100,000 na ngumuhe 100,000 thutha wa kahinda gatari kunene, no nginya konio ire thimu yake oya thimu yake athi ku M-Pesa, athi gwa paybill andika 825454 account rimwe kira Kameme arikio kira Kameme kira ciringi 99 na arikia wika uguo ndigetha ndimunengere mbeca riu ndenda kuheana mbeca oro riu
kwe muhotani ucio na chama ikoro muhotani ucio twethere nigetha tunengere nigetha tumunengere mbeca ciake nigetha akorwo agiciamukira na mbeca ndina nyingi nguthio ngiciheanaga etagwo Peter Kanyoro tutikomunyita chamo kana tugwike atia aya Peter. Yes. We mwega? Ni kwega muno. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya? Ndina gũkũ Kiambu. O gũkũ Kiambu? Rĩu ndagwĩte tondũ hena tũbeca ndanengerwo nĩgetha ngũnengererie. Twĩkũ. Nĩ ũnyitĩte thĩinĩ wa kĩhĩtano gĩkĩ gĩtagwo Ndumu na Loto? Ni kĩu kĩrĩa ũraikia mbia kwĩ 825454. Rĩu ndagwĩta nĩ tondũ nĩngwenda kũnengera tũbeca tũnini. Na ngwĩoka no tũgũgũikia mbere ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100,000. Andauga thengiũ mũno. Congratulations ogĩ na hwainĩ mwega na ogĩ na wiki njega. Thank you very much. Thank you. Ucio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000 na nĩ arĩkia gũciamũkĩra. No korwo wĩ hau ũngĩenda mbeca ingĩ no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgwĩka no kũhũthĩra mũtaratara ũcio we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi gwa paybill wandike 825454 account mwĩkĩre kameme warĩkia gwĩkĩra kameme ĩkĩre ciringi 99 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga no gũkwe ciringi 100,000. Hena mũndũ kwenda gũtambũra Mankush? Nĩ ngwenda gũtambũra John Hambo ekũrĩa mwena wa Girigiri na nĩ ngwenda gũtambũra wa Matahe murata witũ na njĩra ngeithie tata wa mũrĩo mũno na wa Matahe ndakana ndona ũrĩa weka thimũ-inĩ Ngai arokũrathima Waithaka nĩ kanda tũkoragwo nayo kũrĩa Blue Spring nake mĩtambo-inĩ mũno Shiro wa Shiro's Pub kana nĩ ũmũĩ ũcio Shiro wa Shiro's Pub mĩtambo-inĩ aranjĩra ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe agaga gũtũthikĩrĩria ha mũndũ ũngĩ nake handaneĩta rĩtwa aranjĩra you are my favorite pastor, you speak the truth. Tũragũthikĩrĩria nĩ Grace kuma Naivasha. Tũragũthikĩrĩria twĩna cũcũ augire ndegũkoma. Gĩa cũcũ augire ndegũkoma. Aige ithambio na ihakwa maguta. Nĩ ithambio nyamũ na ihakwa maguta. Nĩ andũ aingĩ ndihota kũmagweta othe. Ona rĩ itagwetete Ngai amũrathime. Onawe wahe ciringi 50 Ngai akũrathime. Onawe wahe merĩ Ngai akũrathime. We ũhete kĩ? Wanamwe na mũrũngĩra gũtambũra? Nĩ ngwenda gũtambũra mundu abotanĩte rĩtwa nake kuma kũrĩa Ongatarungai na tucoke ndambũre Pastor Pius twatinda nawo mũthĩ kũrĩa Ciakago. God bless you so much. Ndambũre mũrata wakwa wĩtagwa Karo akoragwo ena saruni kũrĩa Embu barĩa Mathai. Njoke ndambũre mũrata wakwa mawĩtagwa Dionisia Mugo kuma kũrĩa Nakuru. By the way, Madam Muyo has done a lot in this cancer month. Chondo ni agite cancer ya nyondo and she lost her breast, but ndafiaga konko round akiraga andu cancer ya menyeka tene ni thondekagwa. So she has done a great job. Please allow me to celebrate her today nigetha menye she has done a good job. No ndingiriganwo ni gutambura my neighbor ndirai na my neighbor muthi urai na birthday. So Baba Charo, please, we wish you a happy birthday or celebrate very many years. Goku ni andu enke muno, we may not mention you by name, but menya tu mawe muteku you make us to be. Good. Tugire tugicoke tukwa tukira atiriri kapu ino ri ibati atia gukorwo igikate nigetha ndikariganwo thiini wa ureri-ini meriganwo thiini wa gwetha broti meriganwo thiini wa gwetha mbeca meriganwo mari na kiko mari nakio nigetha kiko nigetha matie kwa ni kumaniria ni gukenanirira he undu ngika kiko gyaku ikorwo gigikiega arutwa Jesu ri thiini wa Matthew 19 ri ni maugire mahe ohoro wa kihiko ni Jesu ri ni maugire kaya korwo kuhana oguo kae gutikiagirire kuhikania Jesu akimera acha ndungihota kihiko tiga uhotithirio ni Ngai kundu kumwe Karanja uhoro wa kugura broti na kurera ciana na guseva bia mundu ahotithagio ni Ngai ti uge waku ti umenyo waku kai Karanja ari kai ni arike ndekire no nie ngoragwo programu-ini ino twina wanamu na kwina andu aingi muno ogi gutukira no matiri mage nginya chance ya guka ni ogi muno no riu Ngai thui agatuiguira tha agatuma tukeha
tiga netha cia Ngai maundu mamwe Karanja matingihoteka koguo tiga gwiciria ati he kiundu mechanical gikagwo ati nigetha kihiko ona oguo turaiga na wanamu haha we are just giving these people skeleton meyuririe nyama koguo tiga kwihoka mwathani makiria na rekei ndimwire gutiri kindu kia bata thi no arume ta kugia mutumia muhoi Ngai mutumia muhoi Ngai owe kuhoya Ngai na nieraga Ngai ndukanahe meciria mabuthu megi muthuri wakwa tondu angiguruka hanini ndukanahe baba ukarekaga nie ngamuoya na nga accept uria kwana mutumia mwakiri uguo akira muthuri wake ati Ngai reke thie thoko mutumia akiuma bedroom yao agithie thoko nake muthuri akiuma uriri akiingira babu yao itondu kiri bedroom na o hindi yo muiretu wa wira ri nake akiingira babu yao mwena uri ungi iria methambagira o rimwe mutumia ri akiririkana ndanakuwa thimu agiciria coke nyumba akihura ngengere gutirahingurwo itondu muthuri babu gwake bedroom nake muiretu babu ki kuria methambagira o rimwe muthuri akiciria atiriri this is kamuiretu we thiriku akioya tauro akioha nigetha aume ahingure nake muiretu ri akiuria Ngai no ucio kuria na de babu nake akioya tauro akioha koguo ri mutumia muthuri agithie kuhingura ri meidi ekone ahingura ina tauro nake muthuri arugamite thutha wa meidi eguka kuhingura nake na tauro korwo ni wewe mutumia ri kiu kihiko ni kingiariho kiri wa lamba kiu kihiko ni kingiariho no mundu aima bedroom yake kabisa guka kwansa ngengere riu ri mutumia ni aingira akiuga ati Ngai kandi muthuburie mugithamba muthuri akimwatiri niona ndarigwo atiri kayo atarahingura kumbe ima babu na muthuri agicoka babu na meidi agicoka kwa gwikira nguo na mutumia uria akioya thimu yake ire kuriganiirwo akiuma agithie thoko na agicoka na nginya umuthi twi nawe ndari amoria kamugwithambagira babu imwe kuona riu mutumia tocio no korirwo wi mutuge ni Ngai na nikio Ngai aiguaga atiriri mandiko-ini make matuko maya maraiga gutingioneka nikio Ngai gate kugia na mutumia ri ni gutugwo utugitwo ni Jehova ndikanuona ni gutugwo utugitwo ni Jehova agikorwo nie ni ndeithagia magui metagwo Caucasian na ngui ni uricera gwako one ni ndeithagia ngui ni to kuunjagia ni cia kwendia ngui ici ngui ciakwa ni cia kwendia ama dog breeder ndungitwega kagwika ndungihe mundu kagwika mwe muthemba ucio no hoye ni iba ni akoragwo nacio riu ri ona no muhoye ka njamba na ka mutumia no ciakwa ni cia kwendia angikorwo ni thomithagia ngui ri ngui na ikamenyeri ngamira sit stay up come attack aiko ni njui guthomithia ngui guothe negeka ri no kure muingire mu ni guthomithia mundu na mundu uyu gikorwo nake ndekwa mukira githomo giki ri niki giatumakirwo ni nyamu ino iraigua na ndiraria curi imwe Karanja ni twagirwo ni kwiyuragia he maundu thiini wa mucii o uria tugire gutire mucii perfect ri we give a bright eye dinona uguo ni eka uguo no dinona nie no ngenda ku undu ucio eka uikare meciria-ini maku ri kiukurira maitho urore tondu he difference ya kuona na kurora ni nature kurora ni choice reke ngwire kiundu Karanja tondu twi kwibanga-ini matuko ma tene kioro giakagwo haraya na mucii no riu ruci ni mwokira ari andu ni macoka thutha wa nyumba
magatua mata na to ciana kinya mamu wanyu na baba wanyu na matuaga mata thutha wake ungeumire utengerete uthii thutha wa nyumba ukore mami wanyu ri ni wonaga no ndwaroraga ucowacokaga na kuu na mathuguma macio ni mathiraga ndimenyaga niki giathiaga na mbere magathira no ngecemania na mundu hau kuri atiri niki wamwiraga hatiri tondu ndunarora no ni woni aria mwe kihiko-ini ungienda guturia undu muru thiini waku ri urore no atura muoyo nduriagaga kuona mahitia mena partner waku riu no gutua itua toria wana mwatwirire you make a decision ne gua nae ka ni kurora ngurora ni ndateithirio muno ni muthuri umwe wakino wako witagwo Thairu wa Macau akindeithia muno tondu ndanegenaga Karanja nie ni ndeiri maria mai gwakwa na ni njikirite bombo na ngacoka ngekira switch riko ya go switch nigetha bombo ikahura mai magathie ki itangi-ini no ni ndokiraga rucini ngaingira bafu na ringi ndirathie wira tene ngahingura muberethi gutire mai riu megukira nginya neighbor tuikarite thina Thairu ngimuhe kiundu kiu na nikingiaga muno Thairu akinjira tiga nawe mundu mugima ukiria sapa nduthiaga riko ukahura mai gwika switch uguo ni murigo ukahihinya uguo ikambatia warikia kuria ri ukahoria ona wethamba ri nduthi uhorie switch o kuria ko tari hakiri kuhoria switch uguo niguo ndu wa gutuma urutage mikiha guku Karanja kuma hindi iyo nie ngihuthirwo ni murigo tondu ndi muthikiriria na ndi muigwi na akinjira uguo Thairu ri ndari o mutarani riu nie nginyaga nyumba ndakinya nyumba o uguo ndakinya nyamba guthiriko ngahura mai nginya ona andu othe ni moi baba ni ahurire mai undu wari murigo ukihutha undu wari murigo muno ri ukihutha ni undu wa guthikiriria mataro mundu uria mugi Biblia yugaga atiriri mutare na ni ekuhiga makiria no mundu mukiguo no ngimutara ni ta kuhurira mburi ngita you annoy the goat and waste your time ndio kanona riu ri mundu uyu wi nyumba nake ri wicirie kana ni mburi urahurira ngita wi mutumia kana wi muthuri nigetha umenye ni atia njagiriirwo ni gwika ndiagiriirwo ni kuhurira mburi ino ngita njagiriirwo ni kumiaragiria nduonaga atumia mucii uria maragiria mburi na ng'ombe twi ng'ombe itu yetagwo Kairitu mami arugamaga nja Kairitu toka gukame mami agathie micemanio ya atumia baba niwe wi mucii maguthuranaga na Kairitu kuma mugunda witu magathie migunda teyo tondu ndoi kwariria Kairitu gaka ng'ombe itu arenda kumihu na Kairitu ndoi kuhurwo oi kwaririo mami akimwita akimwira Renadi toka haha Kairitu toka uria maboga maya kagombe gaitu gagoka ora muthe gagoka gakinya kainamia mutwe ri gakamba karora muthe acoka gakainama gakarora mami gakahiuria giting'oe mami akira baba ng'ombe ni kwaririo yaragirio ti gutengerio na muti ni uri wona njohete wa weru uri wona njohete ng'ombe ngimikama ndimiguthaga uguo ngamira Kairitu tareke ngukame ciana cione gia kunyua ona waku mwana ri arakienda iria kona Kairitu gatagania maguru wega baba ni kuoha maguru kuoherera njoku kuoherera njoku agacoka agathie koha ma mbere nigetha ahote gukama mami niwe warutire baba kwariria Kairitu undu ucio wathomithirie brother kumbe mami no abundithie baba na kuma hindi o baba Kairitu itu tondu yaciarire maita 7 igikua
yaku atwaririre ithuothe muciĩ tondu nĩ tuonetio nĩ mami ũrĩa kairĩtu ĩkaga atĩa yaragirio atĩrĩrĩ Karanja gũtarĩ wathi warubaga kana ona kwanyu ũgakora mũndũ wĩna bunda ũrĩa athiaga akĩmĩaragĩria ti mbara nyingĩ ti mbara nyingĩ mwanake wĩ gwakwa harĩa hakuhĩ gwakwa mũgũnda magumu rĩ ndathi ndagũra rĩngĩ tũindo tũmbaũ na kĩ nĩ anguagĩra rĩ anjĩraga atĩrĩrĩ ĩno rĩ ĩnjũĩ gũkĩra mũtumia. What does that mean? Oka akĩaragia nayo akaria nayo rĩmwe ndũgamĩte ngoroba igũrũ nĩndaiguire amĩra atĩrĩrĩ no menye ũratonyia mbaũ gwakuria mabunda ĩgĩũkama kinya gwakuria nĩ amenyire nĩ kwarĩrio andũ aitũ mũtiaranĩrie kwaranĩria na kwaranĩria Karanja rĩ nĩ kũdipendaga mũno na tone ĩrĩa ũraria nayo. Tarĩu tũkĩaria haha no ngwĩra atĩrĩ Karanja shut up njĩra wanamu nĩũĩ Karanja nokire ĩtondũ ndakwa shut up na Karanja no ngwĩra atĩrĩrĩ Karanja shut up the same word with different tones, same word with different tones, different meaning. Beautiful. That is so powerful. Thank you. Menya kwariria kairetu gaku. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno twarĩte hamwe na ithuĩ. Na ndakwarĩria nĩgetha ngũhe mbeca. We hau na wĩna thĩna wa kĩmũhuko na nĩũkwenda mbeca. Okorwo ũratesa kana ndaikara ngĩkwaragĩria na nĩ mũndũ ũraigua oya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill hau ũguo screen yaku nĩ handĩkĩtwo 825454 825454 account wĩkĩre kameme, warĩkia wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay, ũrĩngĩrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene njoke ngũnengere mbeca. Kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko wanamu na rĩmwe kĩhiko gĩkĩ aingĩrĩ thĩinĩ wakĩo na gĩtira wakie thĩinĩ wakĩo mũthuri ũyũ ndarĩgio nĩraigua nĩ mũndũ wood is a wounded soldier na kĩhiko gĩake na gũtirĩ kũndũ kĩrathi egwĩka atĩa na kwĩna andũ matarĩrĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkwo kĩhiko ta kĩu gĩcoke muoyo. By the way, tatiga nkwĩre Karanja, we have so many solutions to marriage including divorce. It's still a solution. Yeah, it's a solution. Including divorce. Nemberegete kuwatch ga cartoon uguo turanaga. And this lady na the man makedi to a counselor. Makena uria magwa tugeretie maundu mo na nothing is working. That is why we have come. Mauri when counselor, have you tried separating? Cartoon kau kageragia gutwonia atia ni mwanyita na mwaire ni wageria ku resolve issue on individual level. Taruto ago criss cross na mankush nyambe ne kariendeni na yeye akae chini tuambe tu resolve tuegwe nitamforgive hata kama tujaongea. Kuna issues that ile tukwera kwa ni mankush you give a blind eye and you pretend bwana mankush ko tundwe kile you move on. Number 2, we can decide to talk to and to argue our point. We can decide to do that. Number 3, no to decide to involve, listen to this case. Number 4, no to decide to mutunga tedi. Kana to counselor, kana to someone to listen to us, kana siari. Number 6, we can try about the kwenyu na nindie tuambe tovole ngoro, then we come together. So you can advocate and separate. Separation is not divorce. It is taking a break so that you can pick. Kwe ando MC nuanginyo mere we kare na ava vuva na we kare na ava so that you talk to them. Otherwise they will fight in your office. Kukuriandu mauka counseling nuroragia tempers. Awa watapigana. Aya ni matika mamvunjo rangira medhaya. So wewe waache kuonana. Tondu uchungu ni mingi monana. Lakini ukificha mmoja, you handle them very comfortably. So as you niare wiraga, wewe kwanza, mama, pumzika huko, na wewe pumzika huko, we sort it. Finally, you can go to court. And you have a legal divorce. Now the problem is,
kwina andu marageria ku make things work and the only solution is divorce. All kwina andu mara divorce and their solution is sitting and listening to a counselor. Iyo ni problem. Kwe andu matayere kesi yaku ya kiviko gyaku ira require level eriko to manage it. Ruko andu makovitanio monde na rosi yake nesiria gutigana. It doesn't work like that. You must try. Toni tugire anything you have invested in. Kindu kionde oruterete wira ndungitikira gugitiganiria. So try. Ariai moyaire. Sariai mundu amuthikiririe. Try all avenues. Number 2, it is very dangerous kana ni undu we atia mundu gukorwa aina thina wa kiviko acoke aka discuss na mundu wengi wina thina wa kiviko. You don't do that. Nikyo gitumi gwe counselors. Kogu ndungikorwa no ribagwa ni muthuri waku ucoke uthi kwi mutumia wengi uribagwa. She can't give a solution. So nwanginya wethe either mundu waribagwa ni muthuri agitiga kuribwa uyu atakusaidia. Lakini nyinyi mkiwa wawili ni mukagwikira na miaki. Mukibebania. Riu ugicoka mucie instead of a healed heart. Wathie riu atia kuringa rido we wakwa ni mwega wakwa nakwa ni andibaganda. Nwisiru nuthie we fully changed. So it is dangerous to discuss issue yaku na mundu urathira the same issue na temu overcome. You can only argue with a person who has overcome. Akwere mutumia ni mekaragandi na muthuri manararwaga na magatiga. You understand? Number 2, it is dangerous rimwe kwarirwa when you are very hot. Sometimes you can be very hot. Wambe wetekirwe wambe, you calm down. Emotions. Ni murakaru wana kwajora mugwetera muthuri ucio akegwe tangi gutandika. Sometimes kwe issues cia kiviko wambaga cool down fast. Please get your peace. Nigetha uvote to show them sense. Tondu and wana makwama is so high, they sometimes they don't see sense. Ruwa vota gukorwa ogeragia kwariria kiviko kia mundu gicokane, but you handle it when it is very hot. Not all nails are heat when they are hot. Tukurumukia riu wendo atia riu kihiko-ini giki tukurumukia atia Karaja he muini wa nyimbo cia kugoca mwathani wainire atiriri muthuri angiuka iguru mutumia oka iguru nungihorerio ngi nendaga umwe wao etue kirimu etue adaraini tikio no etue ndaina rurimi 1988 ri rwimbo rwakwa rurimi ri ni ndatwarire na twakirio studio mwe yetagwo UK na kwari muthuri na Ngai aro murathima wetagwo Waitinde na hari ari Ngai aro murathima ndaingira wabici yake kumutwarira kaseti ri ruthingo-ini rwa wabici yake ri nako ni aranjirorera ni ekumenya uguo ndiraria ni mari kana akorwo ni akona nyamu ici mucokete kurenga mugaikia tunuthu ni akona ni mari ndakoria hacoretwo nugu icio ithatu nugu ya mbere ri yahingite matuguo hathe hakandikwo atiriri ndehetire ndikaigua undu muru nugu iyo ngiri yahingite kanua hathe hakandikwo ndehetire ndikaria undu muru nugu iyo ngiri yahingite maitho ndehetire ndikona undu muru mutangitukia nugu icio utuikage wira waku no kuigua mauru utuikage wira waku no kwaria mauru utuike wira waku no kuonaga mawega gutire mundu murume muraika na gutire mutumia muraika Karanja ni grace ya Ngai ituiguagira gutire mundu mwega mutumia wakwa ni turamwamurire ta pastor kanitha-ini witu wa Home Glory Joy Ministries no anyita na iyo Karanja he haru ndathiaga mathiko na kibeti giakwa kia metha iguru na kina ngiri icio na ndakoma njui ndina mbeca cia ki
ndakoma njũĩ ndĩna mbia cia veturu mamutumia ũcio na nĩ pastor aingĩrire kĩbeti kĩa bishopu akĩruta ngiri icio igĩrĩ akĩndigĩria ĩyo niĩ ngĩũkĩra na ngĩthamba Karanja witũ ngĩkĩra thuti na ngĩkĩra gatai ngĩtuĩke presentable na ngĩoya cabi cia ngari ngĩhuria wareti njikie mũhuko ngĩciria rĩmwe tareke ndore ngĩkora ngiri ĩyo ĩmwe ngĩoya gathimũ ngĩmũria mũndũ wakwa nĩguo twĩtanaga mũndũ wakwa kana wa kĩndũ mũndũ wakwa kawaire tũmbeca twakwa twa maguta akiuga Ngai niĩ nyonire mbeca wareti-inĩ na ndĩkwenda gũthiĩ saruni ngĩmwĩra irakĩrĩ cia gũthiĩ mathiko akĩnjĩra baba sore Ngai nĩ egũkũhe ingĩ wĩ mĩonere mĩingĩ ya mbia atĩrĩrĩ Karanja ngĩthiĩ kahora na gũconoka ngĩruta tai ngĩruta thuti ngĩruta shati ngĩoya turaki ngĩkĩra ngiumĩra kũrũra kũrĩ arũme niĩ mathiko ndiathire tondũ ngari ndĩrĩ kĩ maguta nĩ icio ĩyo nĩũronire andũ mwanake ũroragĩirwo mahukuota nĩ mũrũ wa nyina arathecangwo na kahiũ arakua na mũthuri ũngĩ nake ũragũthire mũtumia wake na rũkũ mũtwe nĩ kũigĩrwo ngima nini ndiĩ kanona harĩa andũ makinyanĩtie rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu na ũngĩ ũrĩa twĩ naguo rĩ ona ũngĩtwĩraga tũrutane na tũtarane rĩ aya Karanja tũkũmarogota kuma na kũrĩu nĩgetha maigue na maũndũ ona marĩa tũraria haha Karanja witũ ona ti andũ aingĩ arĩa mahana ũguo mena TV koguo matiraigua ũrĩa tũreka koguo we ũratũthikĩrĩria tũkaga haha nĩgetha tũgũtue counselor nĩgetha ũhote gũkinyĩra acio angĩ ũkaga haha rĩrĩa watuona wĩna notebook nĩgetha ũhotage gũkinyĩra ũcio ũngĩ na wamenya ũndũ rĩ ndũgarũranagia oro rĩmwe ũngĩgarũrania mũgate wĩ rũgĩo-inĩ o rĩmwe rĩ we nĩ ũkũhĩa nĩkĩ nĩ maguta ũgarũragwo kaho ona ũkũ nĩ mũthuri guo na we mũtumia nĩ waigua na ndaiguĩte garũra o kahora even if it is going to take 2 months nĩ akaigua no ũtiauga kũmũhũrĩ ta rĩu nderire andũ nĩ ndugaga gwakwa ĩ ĩno ũrĩa wonekire Karanja niĩ ndamerire niĩ nderire andũ na wanamuna nĩ ngwenda ũmenye niĩ ndingĩhũta nyũmba tondũ nyina werũ ndarĩ kuo tondũ atĩ wĩ mũndũ niĩ ndagũrire riko rĩa ngasi rĩa mariko anga maigana na ngĩheana mbeca agĩthiĩ akĩgũra thuburia na ngĩgũra tũhiũ na biriji kwĩna irio cia kũrĩa kwĩna brokoli kwĩna mboga na kwĩna kanyama haha he matumbĩ na haha he mũcere mũkunĩke wa white Karanja niĩ hũte bombo ici tũĩ niĩ ndingĩhũta wĩ mũthuri ũrathiĩ gwĩka atĩa rĩu nona rĩu wana mũno waigua rĩu no anyita nona andũ matihanaine nĩkĩo ngwenda gũkwĩra Karanja atĩrĩrĩ ona tũkĩaragĩria andũ ihiko-inĩ rĩ andũ matihanaine mũndũ ũtũraga aragĩria mũthuri wake kana mũtumia wake na ndaiguaga ũcio gwĩka atĩa waikarire primary mĩaka igana nĩgetha wĩke CPE inyuĩ mũtirĩ CPE nĩ wa KCPE niĩ ndĩ wa CPE ndekire CPE 1978 na rekei ndĩmwĩre ũhoro wa gũikara nĩndacokerire mĩaka ĩrĩ tondũ baba arĩ mwarimũ nĩkĩ ndendaga ndĩndiendaga kũmenya kwandĩka kiugo kuria na kumenya ũhoro wa kĩrĩa reproduction. This is the filament and this is the petals. The work of the petals is to protect the filament so that the grain will not be blown by wind. When the filament pours the grain upon the stigma, it goes through the style to the ovary, and that is the reproduction. Karanja. Atiri Karanja. It took almost 9 years. Kũnyita ũguo. Na rĩu rĩ ona ũrĩa njĩkaga rĩ na petals na stigma na style rĩ ciũkanagĩra kũ? No rĩrĩ no mũhaka ingĩahĩtũkĩire hau
nigetha bundithio ki bundithio maundu macio aiko yatikire miaka 8 nie kumenya nginya kwandika ri M na E ri me M na A ma me mi mo mu. It took me all those years kuthoma uguo ri ni mutumia wakwa itangiomirerio na miaka 20 kinya ngoimirira tondu kihiko gicama mwarikia kurera hau niho cama ukagira cama Karanja kihiko gitire cama mukirera na mugistari kihiko ni hindi turambiriria riu we na nduri wahikania kimeniramba we nduri wahikania Karanja miaka 7 nduri wahikania ndi kihiko-ini miaka 40 no mwe no niguo ndorete no mwe ani ndi 5 nawe wi 5 riu ithuere no wina kihiko ndatiga ndatunira nyina yaro wakwa TV na tondu ciana ni hingite thukuru ikuria metha-ini nayo ri ni turi kangi handu ndamutiunira nigetha anjeterere Karanja ona ngihitwo ni toro ni aramenya muthuri wakwa atari arakinya. It has taken me 41 years to have what I have. Nikio nyonaga anake rika riri mundu akijate utira ukigwata mutumia waku wake ni tondu ndikarite nake miaka mingi gukirera aikarite na nyina na ithe. So to me she's not just anything, she is something special to me. Na no njoe woni ahiki angi guku no aya ni akuhura kiriyo aya ni mekuhura mekunyongitha uguo Karanja ugwe kwoguo ucoke urekanio mu wako na ingirwara ni atiraga wira ona hindi ndonete aikarite tatara akarega kuruga ucuru na ninyendete gacuru ndanjirie gukorora thaa kenda ndarikia mahoya ndanjirie gukorora na ni ona ndagika no you know I'm an artist, I'm an actor. Ni Karanja ndire patio nemwe he mundu ajuri ati ika kuri uthiaga studio we muriu niki kaingi mundu maria wikaga ri ukioneka ta we muriu ngamura atiri tondu de Sunday school ni ndaktaga shaitani ri murega kunjita shaitani niki hekanya mudirekire hindi ya birthday ya Uhuru we ndaiga ndathi kunyua riu America niko karathiururuka ona ikuri uri anyuire chai ni kuri uriagwo ni kunyuo yucuru kunyuo uria aranjikira uria areciria kiugo-ini giakwa ni kindathi kunyua na ndinauga ni kindathi kunyua. It is because human beings have got bees in their bonnets. Na nikio mandiko ma Ngai thiini wa Matthew chapter 5 verse 8 yuga gukena ni mundu uria uteciragia uru ngoro to ni akona Ngai. Ndikana wanyita Karanja niki kiratuma njiciririe mutumia wakwa uru aranjiciriria uru niki arona ta ndi muru niki ndirona ta muru niki ndiramuthimithania na wa Karanja niki ati wa Karanja akihituka uguo ngoiga cheki hizo haga wakwa kahituka uguo hana bundi wa miako no maundu maria bundi wa miako anjikiire ri Karanja ndari areki mena withi ithu tutukurire wanamu niki kiratuma we niki kiratuma uthimithanie mucii waku na wang'ania kaya anjirie gwakwo ta ya wakini maundu macio nimo mathukitie kihiko na nimo poison nene muno ya kihiko Karanja na mundu kwenda kihiko giake giikare ni atuike muthikiriria na guthikiriria ti kureka uria ungi arikie kwaria nigetha warie na nigucokera hau Karanja guthikiriria namu ti kureka ndikie kwaria nigetha warie Yes. Guthikiriria ni kuigua no gacoka ugeka ona ko ndukuhota biu ri ngona ni uraiguire na kiu no kio tu gigutuiga mucii na ngwiciria ngirikia Karanja ri ngwiciria Biblia yaragia uhoro wa mundu mugima mundu murume ni atiga ithe na nyina ti hi kugu ndeciria andu aria maingirite kihiko-ini ri ni andu agima nona no riu mahitia ri aingi ti agima mama's girl mama's boy
Karanja rĩmwe nĩ ũthikagia mageri-inĩ mũno. Samu wakwa nĩ kĩhinganda. Nĩ arĩ mũtumia na ona korarĩ graduation ndĩrona graduation cia ciĩtagwo PP2 PP1 manga PP2 igĩkĩrĩrwo nginya andũ nĩ maroima Embu moke graduation nĩ tarĩ mwana university arĩkia na ndũgũkĩmoria tondũ no matiragwĩtia mbia. Ĩyo nĩ season ĩte nginya ciana ĩrora nĩ ciekĩrwo ngũbia ya degree. Mwana no taramenya nĩ ndu ĩyo. Sami wakwa nĩ kĩhinganda. Akorete twĩna indo twĩna nyina. Ndahana wa Werũ na Mĩrĩ ndiamũrutire thibitarĩ na nguo njerũ Kĩnjabi na ndoima gwa kanyua magũrũ ngarire na kũrĩa Kenitoni ngokĩra Kĩnjabi ngũrũ na thaa ĩmwe ngakorwo thibitarĩ. Sami aciarĩtwo agakora mbia agacoka akahikia kairĩtu gake getagwo Njeri nĩ kahinganda kwao na baba wao Amerika. Rĩu ici nĩ hinganda igĩrĩ cia hikania na niĩ haha rĩ ndĩ kansora na mũtumia wakwa nake rĩ no kansora. Rĩu nĩ makĩrũe kũrĩa tondũ o mũndũ ena pride o mũndũ ena kĩ ena pride. Rĩu niĩ nyitaga Sami wakwa ngekĩra ngari niĩ tũikaraga ũguo ona rĩu ndagĩka ĩno ngiuma mũcemanio njũria nĩkĩ mũndũ wa mbũi ũtaranjoera thimũ tũikaraga ũguo tondũ nyendaga ndĩmũige haha ndĩmuonie mũndũrũme ũrĩa behaviaga ti ndĩmuonie kĩhinganda ũrĩa kĩbehaviaga. Nake nyina akanyita kairĩtu nake agaikara nako akonie mũtumia aikaraga ũũ. And I'm telling you they have made it all that far. Thank you. Nĩ ũndũ wa kwarĩrio. Kwarĩrio. Kamera tũrokete kwa wana mũneke ndirikanie mwĩrori witũ atĩ twĩna mbeca twenda gũkũnengera ciringi 100 ndirakũnengera thutha wa ndagĩka itigarĩtie oro nini tu. Wea gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill wathi gwa Paybill kwandĩka 825454 account mwĩkĩre kameme warĩkia gwĩkĩra kameme wĩkĩre ciringi 99. Wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko no wende tũgũkwamũre na tũgũikie mbere maica mahũthahũthĩ ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa Paybill wathi gwa Paybill wandĩke 825454 account mwĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ gũkũnengera mbeca gũkũrira ũkĩũrio ũkiugũrĩre manikushi tũkũrumũrũkia wendo atĩ kĩhiko-inĩ nĩ tũrumũkie kĩbiko na rĩrĩ one tumenye kĩbiko nĩ gĩetũ twĩairi. Marriage is not for 20 people. Hapana, ndoa ni yenu mkiwa wawili. Tatiga ngwĩre ngũgĩ no nĩ ngũwauria kĩũria kĩa for how long are you going to wait? Na thikirwe nĩ mũthuri wakwa mũtungatĩri na nĩ kĩbiko rĩ mĩaka 19 na bikwe nĩ mũthuri wakwa mũtungatĩri was a pastor. So when we got married ake promote after 2-3 years atuĩke reverend. So now the problem here is tura expect we tondu niwe mutumia wa wa mũrũwe ũtuĩke ndwe mũtungatĩri. Twekara thĩ na my husband amwĩra niĩ ndiregwe nĩ na mwĩto no ministry nĩ ngũgũtethereria no kwamũrwa iyo tungoje. Andũ wengĩ nĩ mamwĩkaririe thĩ mamwĩra your wife is disrespectful what all that but nĩ twekarire thĩ the two of us na ngĩmwĩra nĩreciria twabikania ũratekire 3 good years undesigned to become a what? A reverend. So wanani give me time. Muthenya ũmwe ũgaweka atĩa ũgawakinya. It has taken me 18 years. Nĩguo mbĩtĩrĩrwe maguta mandwe nĩraondeinirwe last year. Can you see? But on those you want to my husband on I'm disrespectful. Tony twekarire ndi and we thought about it. Wanangĩũka kwamũrwa he did not even know. Kona amwĩrire na rĩu ũgũnegua. Now I can go to full time ministry. Wegwa nyinwa wawerwa aramũrirwe rĩ. Ndani nĩte mwaka. Ithenya rĩrĩ andũ mai narĩo rĩa kũgeria gũcenjia mũracenjia ko mũrakua rũ. Are you dying tomorrow? Be patient. Gũti mũndũ ũtagacenjia akorwa nĩ niĩ netererwe maguta ngĩtuĩka ndwe no nera my husband
ndeto cio tungata ni na maguta no, and it happened. Koguo be patient. Mundu waku agacenjia. Ongiona tataracenjia, try what we said. Saria mundu ikarai nthi araniriai nibo na maisha isonge na mumenye ciana no aikamutiga no rugo ikaraga kiviko ati nimbe karava mvevererie no ndwacia umenye ruciana itina muture wacio twaregwa manikucia rauga asiboni yake ni nginya nguranu so wako na maisha yao. So na nyinyi mkiwa wawili wakati watoto wataenda na mwe mugatigwo atia tondu mwikiranire ironda mumekwaruzana riria mugatigwa the two of you mugakenera ukiviko kana ko mukamba kuvaka na ndawa cia kuvaria ironda. Avoid wounds. Kaeni vizuri mwekare wega kiviko kithakare na kiviko kivote go progress. So angikorwo nini natwikire muvunjia wana muthuri waku imagine nwacenjie wana mutumia waku nwacenjie. Just be patient. Just be patient. Just be patient. How niho tukurikiria muthenya umuthe. Just be patient with each other. Yes. Nigetha kiko gitwiki gia ukorwo gikigacira. Tugagucokeria ngatho cia momnyo chamo tuheane mbeca nigetha turikirie uhoro uyu na ngukwiraga tukwe mundu ciringi 200 mundu rokuyaga thimu yake. Oya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andika 825454 account imwe kira kameme arike wikira kameme kira ciringi 99 arike gwika uguo ekira okay na arike wikira okay tira ndimunengere mbeca na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena mwetagwo Dickson wikure mwena wa Hosana ndiratuthikirie muno atugacokia ngatho cia mwanya muno mundu tagwo witagwo atia Hi Goge ni smarta wa OJ. Okay, ageithie Kush na Aris Namu. Thank you na man Kush. Thank you asante sana. Zipe, thank you no kurikete mitambo ni muno. Geithie aciari akume kure muno mukuru-ini. Thank you Zipe, God bless you. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Keva Kinyozi, thank you. Na Mrs Munene wa Kahuro Chemist. Thank you no kurikete mitambo-ini. Murutagwo John waka ndwikora kimede, thank you. Na rio the manatwene manatuthikiriria tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo waku thitirambe ukorwo gitunengera chamo turekererie nigetha tuthia u hangi. Haya, thank you. Tukwenda riu turekererie na kuyuria atiriri man kuyuria atiriri ikikori is marriage beautiful? Wa mbere ni wamba kuithia muno ni Reverend Wainaina ekuria kabiti Kahuro wagweta Kahuro ndaigua nari no ngugweta anga Kahuro yothe ni ithuĩ ragithikiriria chamo gutire kindu githaka na gicama kindu githaka na gicama ni kiri ihinda ria gukura. Niĩ nditicagwo nĩ mwanake na mũirĩtu kũnyitana moko mahikania me barabara. Ndicagwo nĩ mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ magĩkĩra bara manyitanĩte moko. Hau nĩho cama ũkoragwo. Gĩkũyũ kiugaga igwa njethĩ-rĩ itirĩ njohi. No mũhaka kĩgwa kĩrekwo gĩkũre, ĩno kĩgwa nĩ kĩrĩ mwĩthuka. Iya. Kĩgwa nĩ kĩrĩ mwĩthuka. Umaga harĩa igũrũ ta wa mbembe. Nĩkĩo kĩ mũrĩo. Kĩu rĩu kwanja rĩu nĩkĩo guarantee. Rĩu koguo-rĩ, when you are asking me whether marriage is beautiful, I'm telling you it's more than beautiful. But, in quotes, it takes time. Sure. It takes time. Kwanja Biblia-rĩ, yugaga honeymoon yagĩrĩirwo nĩ gũthio mĩaka 5. Rĩu nĩ ndĩ honeymoon kũringana na Biblia. Ti mũndũ ahikania ndakanatumwo mbara kana wĩra kũraihu aikarage o ũguo mena mũka. That is honeymoon. Ndigana wanyita karanja. Mwauma honeymoon, honeymoon-inĩ ĩno nĩ harĩ twana tũciaragwo ta twĩrĩ hau o honeymoon-inĩ ĩyo. Angĩkorwo nĩ woete biũ nĩ honeymoon-rĩ, ũngĩhota atĩa kuona mũkagu ena nda ũkamba kũmwĩra kiugo gĩkĩ atĩ ũgũthiĩ gũciarĩra kwanyu niĩ ndirendaga mwana?
Karaja nguthekie nä ciana inda nä ciguaga aya mwana enda nä iguaga mwana enda nä iguaga na aciarwo guo ũngĩkaria nĩ ũkona nginya kana ũngĩkaina karwĩmbo ũramũinagĩra nda ya nyina nĩ akamenya angĩkorwo nĩ akĩiguire nĩ accident na nĩ aciarwo nĩ agimara na wacoka kũnje kũmũtiriti tarĩ accident nĩ ũra expect we wakinya hĩndĩ ĩrĩa ũkabatara ciana nĩ ũkahota kũbithindũrwo ravu ũtabankĩte. It is most ndũngĩthiĩ bengi banamu ATM gũikia kandi na nĩ ũramenya ndũrĩ account kũu. How then do you expect kũheo respect nĩ mũkagu at your old age? Tĩandũ acio nĩ marekereirie mũthuri ũcio mũno tiga mũhara abororo ũrĩa mũthuri ũcio amaigĩte rĩrĩa arĩ na hinya. Nĩ harĩa ugire nĩ kũhanda handire rĩu nĩ agethe rĩu oko matunda maima marũrũ mũtĩ nĩwe wekire atĩa wahandire manyamu nĩ ũkũhihinya nĩ ũkũmondora. Rekei tũthikanĩrĩrie, rekei mũndũ o wothe arie ciugo cihũrĩte wendo, tigai ngũmano nyũmba. Mũciĩ wakagwo nĩ wendo mũingĩ na gũkiranĩrĩria. Rĩu nĩ rwĩmbo ndainĩte. Mũciĩ wakagwo nĩ wendo mũingĩ ona gũkiranĩrĩria, kũrumana na gũkũmana nĩ mũciĩ imomoraga. Karanja ngũmano ya nyũmba ndĩakaga. Thank you. Tugacokia ngatho cia manyaro. Hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabara ya mũthenya ũmũthĩ na cha mũgwĩciria no tũthiĩ hau hangĩ nĩngwenda kũnengera mweke nĩgetha ũtugĩre ũhoro na ũkĩrĩkagĩrĩrie no tũrĩa kũrĩa mũndũ angĩenda gũkuona. Good. Kĩbiko no biki wĩ mũrĩo. But nuoguo twerwo nĩ Mankush, give it its time. Mwana gwĩkaranda mĩeri 9 is not delay. Kau niko kabinda karĩa mwana abatere gwĩkaranda. Akauma before there are issues, akauma after there are issues. So kĩbiko gĩaku ĩtĩkĩra gĩkinyie 9 months. Na gĩakinya 9 months gĩgaciarwa when it is a bouncing baby boy or a bouncing baby girl and you celebrate. Mbere arĩa maratwĩrorera Karanja ere tumarĩkia KCP. I will do a meeting in Embu, Nairobi and Kajiado County for girls only. Ere tuare magweka KCP, I feel to just volunteer. Eyo nĩ kwĩrutĩra rĩu tĩrĩrĩa tuga volunteer. Tũthomithie ere tu tondu anake etu nĩ bĩndĩ mararĩkia KCP mathiĩ makagimare makarue that is. No ere tu tondu matirathiĩ rua, we need time with them. So nĩtũkũthondeka mĩcemanio, so those who can host us we can come tũke tũmarĩrie tũthondeke ere tu aya na please it is against the law kũruithia ere tu. Komararĩkia class 8 ndũkambĩrĩrie kũmatũma gwa tatawe, ndũkambĩrĩrie kũmatũma gwa cũcũ, arĩa mararua nĩ anake. Ere tu matwarwe tũma brain build na maũndũ mau tũkĩnarĩkia. Please, for heaven's sake, wanoga kũrwa kwenyu nĩ mwĩkaga guo. Please, I beg you, ndũgetikire to do that. So please mutikagimarie ere tu tafadhali. Koguo twarĩkia Facebook page yakwa nĩ Alice Njiro, nĩngũ update dates and venues iria tũkũgĩa na nĩgetha tũvote kwarĩria our girls. Koguo nĩtwĩka ũguo Embu, Nairobi County na Kajiado County. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 536 043 0728 536 043. Facebook page Alice Njiro, kuni kuanga update kana Marriage Works by Alice Namu. Nawapenda.
Thank you man kushu gohoro. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria ona gũtwenda na makĩria gũtũiyũkia. Nĩ ngwenda gũcokeria we wandũmĩra ciringi 5 haha. Tondũ nĩ atatũ. Na harĩ mandũmĩra ciringi na harĩ wandũmĩra thumuni. Ngai aromũrathima. Namba yakwa we ũtaramenya na nĩ wenda gũtũma. Tondũ niĩ nĩ hoyaga, niĩ ndĩ mũndũrũme, nĩ hoyaga ndĩ mweterere. Nĩ 0723 905852 0723 905852 na ndũkahũre ndũmĩra kĩndũ na Ngai amũrathime. Na Sunday tugacemania Blue Spring Hotel kanitha witũ wa Joy Center nĩ ũgakora Bishop Dr. Paul Kuria. Haha no njĩtwo Man Kush. Thank you. Tũhoere tũrĩkĩrĩrie. Awa nĩ twakũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ ona gũtwambararia na gũtũkinyia ite ici ci thĩinĩ wa studio no. Tũtuĩke kanua gaku tũhote kwarĩria andũ aku Mwathani. Ta ũrĩa maandĩko maku maugĩte. Thaburi 71 mũhari wa mbere atĩ we nĩwe irahĩro ritũ ndũkanareke tũconoke. Tutikanaconorwo nĩ ciana, tutikanaconorwo nĩ mohiki maitũ. Tutikanaconorwo Ngai ithe witũ amatuĩna arĩa matũthiũrũrũkĩirie. Ithuĩ tũtirĩ agũconoka na tũgakua nĩ ũkũrũ nĩ twagũcokeria ngatho ona rĩu tũmenyere tũkĩinũka no twĩke wega. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twambirie tabarĩra itũ ya kwĩbanga tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Je mweke ngũthithĩrio ũtukũ mwega na ngũthithĩrie wiki njega ĩyo nĩ irathimi cia Mwathani. Mwathani angĩgatũhe rũtha tũgatũkara mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga na tũgacokia ngatho. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Ũngĩenda kũnyona gwakara James official Facebook, gwakara James YouTube nĩ kũndindaga kuma Monday nginya Saturday na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Thank you for coming. Asante sana. Thank you very much Karanja. Thank you. God bless you. God bless you. Have a beautiful night. Hi. Tuhoi bisa. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.